Ngatho cia mwanya ni unyitaniri waku mitambo-ini ya Inoro TV. Ino ni tafarira ya kirerebe leto yako no Wangeci wa Muriuki. Karibu sana na nijetagwo Michael Jega ni batanya makwa tari hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe cumaga huho muri thayo. Omuthenya ni juvani thayo. Niguo Mike hoine wa umuthe nderetini ya kirerebe. Hoine wa umuthe turenda gukorwo tukirora undu wigie mai. Uhoro wa mai thiini wa county ya Murang'a ni uhoro ukoretwo ukiariririo muno na ni uhoro ukoretwo ukirehe nginya ngahiha kuma kundu na kundu akiuga andu makiuga o matire anyua mai ma Murang'a niguo turenda kurora hoine. Niguo natiga korwo kwina thina wa mai hihi ni mukorwo mukiariririo uhoro wigie kugetha mai. Ni tukwariria uhoro wa kugetha mai, ni tukwariria uhoro ona uteti tondu uteti ringi ni uraingirio muno thiini wa uhoro cio wa mai. Ni tugucoka turore ona migethere ya mai ona undu ugwitwo mai matheru to mai tu mai matheru mado account ya Murang'a. Hoino umuthi tuko twina Honorable Mary Njoroge kana wa Maua ni mubunge wa kuria Maragua, nyingi twina MCA wa kuma kuria Kimorori Wempa ni mundu witwo Elizabeth Mwangi kana wa Rispa. Ni tuko tukiaraniria nao tuigwe ririkana namba itu ya SMS ni 2288 aikoro he kiuria o giothe ungienda ukorwo ukiuria turie. Niguo na ni maingi tukuhariririe hoine wa umuthe no mbere ni matemo mamwe maria tukuhariririe Inoro hwaini. Merenge 18 ya ikuo cia witikio mwogomu guthikurio mutito-ini wa Shakahola. Minista wa ugitiri wa thiini kuongerera ugitiri mutito-ini wa Shakahola akihariria gucera kuo wa keri. Kila mfanyikazi wa serikali ambaye atatoa sehemu ya mshahara yake 3% kwa mambo ya housing, na sisi kama serikali tutampatia 3% every month ya salary yake. President kwiranira weruteri wa thirikari kukinyaniria mfango wa nyumba itari cia goro. Kwina andu mena biashara nene muno thiini wa Maragua town na nio marenda mai matwarwo Murang'a nigetha mahote kuhe biashara ciao. Aikari a Maragua gukumithia ngucanio cia uramati wa mai gatagati ga kambuni igiri. Naweza sema hii ni race ya kwanza kushindwa nikiwa namba 3 but nashukuru Mungu I'm back. Na Kelvin Kiptum na Sifa Hassan ni wahotani ya London Marathon mwaka uyu. Mutauri tunajira ya shiko ni wagare wa masharia twambire mohoro maitu mwena wa Kilifi kuria merenge 18 ni thikuretio mutito-ini wa Shakahola Malindi county ya Kilifi. Maafitha a DCI makiuga muigana wa mere iria ithikuretio riu ni kinyite 39 gukinyarira na riu tufuri 65 ni tutamburitwo thiini wa githaka kia eka 800 gugitwika ni kuo guthiketwo makumi ma etikia aria makwete kumana na wetikia mwegomu wa Paul Mackenzie. Masewadia wa Mureithi no ratuhingurira mohoro maitu na ripoti ino. Nethiko ya kathatu mibango ya kuthikuria meri ya etikia a kanitha wa Good News International mutito-ini wa Shakahola Malindi ikithie na mbere. Maobitha a DCI makiuga mathikuretie meri ege mieru 18 na gukinyira riu meri 39 niyo ithikuretio ithaburi aria othe makwete irigikinya 47. Kwa yale ambayo yanasemekana yanafanyika hivi sasa, kuna haja yetu kuhakikisha tumeongeza wale maafisa walioko hapa ndio waweze kufuatilia katika hivyo vijiji vitano, tuweze rescue more ili waweze kunusurika kutokana na haya mambo ambayo yanafanyika hapa. Etikia ya makwete kurumirira wetekio mwogomu wa kwebinga kuria na kunyua niguo macemania na mumobi. Maobitha a DCI makiuga kuri na tuburi 65 na kuringana na ure marathie makithikuragia tuburi tumwe turi na makiria ma mweri umwe muigana wa tuburi na andu aria makwete waya kuongerereka. Tumepata ya kwamba kuna halaiki ya watu wamefariki, na haswa hapa alipo tuko tunaona mpaka kuna makaburi mapya ambaye yamekuwa discovered pia saizi, na wale wamekuwa affected sana ni watoto. Mibango-ini ya uthuthuria wao
Maobitha a DCI makorete mutumia na andu angi eri mebingeire nyumba mebingite kuria na kunyua ta uria mathito ni dini yao indi ni maregete kubonokio ni maobitha makiuga marenda gucemania na mumobi. Mwikoiro mutungatiri Paul Mackenzie wa kanitha wa Good News aikirio ngono ciumia igiri mbituku gugitwika eraga arumiriri ake mebinge kuria na kunyua niguo magacemania na mumobi witikio uria uragucagiriria andu kuma miene tiganite bururi-ini na nja wa bururi. Mibango ya kuthikuria mere enge makiria etanyetwo kuthie na mbere muthenya wa rucio. Ngeribotera Inoro TV njetago Masi wadia wa Muriithi. Tuikare oko kuria a Kenya ni matigitwo na ciuria kiheri iguru ria uria mutungatiri Paul Mackenzie Ndenge ahotire gukindiriria andu witikio-ini mwogomu county ya Kilifi na magicungirerio ni makumi ma mere ya andu mataramenyeka riria makuire irathikurio. Thirikari ya county ya Kilifi, thirikari nene na honge cia gitiri mari na ciuria cia gucokeria a Kenya iguru ria uria kanitha wa Good News International wetikeirio gutherema na kuharagania miturire ya makumi ma ciana andu agima no uhoro-ini wa kwehinga na kuria na nginya kwehinga kunyua nginya magikua. Minister wa Gitiri Kithure Kindiki ni atanyetwo gucera na ucio wa Malindi Jumaine kiumia giokite. Maafitha a uthuthuria wa ngero cia wekinae mathiete na mbere na kwamba hema mutito-ini wa Shakahola itura-ini ria Langobaya gicigo-ini kia ubunge kia Malindi kaunti-ini ya Kilifi. Mutito uyu ni waika 840 mwene ari mutungatiri Paul Mackenzie Ndenge mwambiriria wa kanitha wa Good News International uria urekitie guikia ngono riria gutukire. Othavari mutito-ini uyu maafitha a DCI marahuduka na makumi ma meri iria ithikuritio thutha wa tuvuri 65 gukurikana. Ciuria nyingi itari na anja nicio irathiurura a Kenya na atongoria matiganite uria andu metikirire guthiururwo na kuhuguyo na morutani mogomu na magitikira kwehinga kuria na kunyua nginya magikua. Maya mothe mekirwo thiri-ini na etikia makiria magithie na mbere na gukua gutari ona umwe wao urahugukira witikio uyu. Ati mtu anatoroka familia yake anaenda Malindi ati kwenda ndio aende mbinguni. Sasa Mheshimiwa mwenda zake Mheshimiwa Kibaki alikuwa anaongea maneno na uvumbavu. Sasa hiyo ni ujinga mkali. Nadanganya usikule. Unakaa na unafuata. Morutani na mawitikio ma mutungatiri Paul Mackenzie Ndenge mathire na mbere na kuhandwa na kurimirwo meciria-ini ma andu agima na ciana itari na umenyo kwa ihinda ria miaka karundo gutari na itacukia ria thirikari kana wathani wa matura. Ruhonge rwa ugaceru na ruhonge rwa guthuthuria ngero cia wekinae DCI ona umaroneka gutigwo ndumaini iguru ria maundu maria mahanikaga mutito-ini wa Shakahola. Kiuria kinene riu ari kuria thirikari nene, thirikari ya kaunti ya Kilifi na maafitha a ugitiri mari witikio githie na mbere na kuhandwa meciria-ini ma andu. Swali ni hili jambo lilipoanza, hili kanisa likaanza, serikali ilikuwa 50 people dead, buried, some of them at the stage of death, and no one knows where the sub-chiefs, where the people, the leaders in those villages. How is it? How can that happen? I think that's a question we need to answer. Munini wa gavana wa Machakos Francis Mwangangi arauga riu ihinda ni ikinyu ria thirikari kunyavara makanitha mithigiti na kungi kurathomithanio dini thutha wa mageria mana hau kavere gutufa. Mwangangi arauga bunge na kibarua gia guthondeka watho wa kurigiriria njuragano ta ici cia mutito wa Shakahola kumana na mawitikio mogomu riri anafia morutani ma muthemba uyu marathie na mbere na gwithegea kundu gutiganite. Kanisa ilisema inataka ku regulate themselves. It is high time. Kuregulate si kupoteza watu vile tunapoteza. Kuangalia ya mambo. Saa hii kwa Malindi hatujui hapa inaweza tokea lini ama mahali pengine katika taifa letu. Minister wa ugitiri Kithure Kindiki augite maria mereyumiria mwena wa Malindi ni kionereria kinene gia kunyarara wiathi wa dini uria uheanitwo negativa. Kindiki augite ona thirikari githiaga na mbere na gutea wiathi wa dini uhoro uyu wa kugarura mwiciriria wa andu no nginya utungio iherithia iritu. Kindiki ongereire kuri na vata wa kugathika mawatho marumu ma kuramata makanitha
mithigiti, thunagogi na nyumba ciothe cia ihoero kwambĩrĩria rĩu. Kindiki no wathĩte komishona wa gĩtarũ gĩa Gĩcũa-inĩ kuongerera namba ya maabitha arĩa marathikũria mĩĩrĩ mũtitũ-inĩ wa Shakahola, akiuga mũtitũ ũcio rĩu nĩũrĩkĩtie kũrigicĩrio na ndwagĩrĩirwo nĩ gũthio nĩ mũingĩ kuona ruo rĩ moko-inĩ ma ũgitĩri mũrũmu, ũthuthuria wa kũrĩa mĩĩrĩ nĩwethikĩtwo ũgĩthiaga na mbere. Nayo kanjũ ya ikundi itarĩ cia gĩthirikari nĩĩkomithĩtie wongerereku wa mawĩtĩkio ma andũ kĩũmbe marĩa maratambĩrio mũingĩ. Kanjũ ĩno yũrĩtie mũingĩ kwĩhũga na gũkũrana anabii a maheni o tene. Kanjũ ĩno yũrĩtie a Kenya kũririkana ciugo cia kĩrĩkanĩro ibuku-inĩ rĩa Jeremaya 14:4 iria ciugĩte anabii nĩ aingĩ a maheni arĩa mararatha maheni makĩgwetania rĩtwa rĩa Ngai ĩndĩ matiumĩte na igũrũ kana makaigua ciugo iria mararatha kuma matu-inĩ. Maũndũ marĩa mathugundĩte nĩ ma meciria mao o ene. O ũrĩa matukũ marathiĩ na mbere na gũtirũka gũtuĩkaine nĩ mĩĩrĩ ĩigana ĩgũkorwo ĩthikũrĩtio mũtitũ-inĩ wa Shakahola, kũrĩa thabarĩ ya gũthiĩ matu-inĩ yaharĩirio na njĩra ya kwĩhinga kũrĩa na kũnyua rĩrĩ gũtoĩkaine nĩ arũmĩrĩri aigana matonyire thabarĩ-inĩ ĩyo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Wega Mwangi wa Maina nĩ riboti ĩyo. Ica ikuhĩ aruti a wĩra wa thirikari na kambuni kĩũmbe nĩmekwanjia kũrengagwo gĩcunjĩ kĩa 3 kĩa mũcara wao, onao andĩkani ao makarĩha gĩcunjĩ kĩa 3 harĩ andĩkwo ao. Mbeca iria cigũkorwo cigĩkĩrwo thombo-inĩ ya thirikari ikagũrĩra mũingĩ nyũmba iria thirikari ĩraka cia thogora wa thĩ thutha wa mĩaka 15. President William Ruto nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ akiuga atĩ mũtugo ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria kũhũrana na nyũmba itarĩ gĩtĩo kuri mũingĩ. Harun Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Muthenya wa kiumia President William Ruto anyitanĩire na etikia kanitha wa Quakers Don Home huku Nairobi aumagarĩtio nĩ minista munene Musalia Mudavadi na gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja. President akiuga thirikari yake nĩ yakĩte nyũmba 30,000 gũkũ Nairobi gũkinyeria rĩu, na augĩte thĩinĩ wa ciumia 2 ciũkĩte nĩ kũrugũria mwako wa nyũmba ingĩ 300,000 makongeni makandara Nairobi, arongoreirie gwaka nyũmba 100,000 o mwaka Nairobi. Tumesema hizo nyumba ambazo tunajenga ni nyumba ambayo mwananchi wa kawaida anaweza kulipa shilingi 4,000, shilingi 6,000, shilingi 10,000 kila mwezi, na baada ya miaka 15 hiyo nyumba iwe ndio nyumba yake. Ukiri uguo President arendekithia kubwa kigina kia nyumba haria o mundu arirengagwo gicunjĩ kĩa 3 harĩ 100 kĩa mũcara wake, na mumwandĩki nake akarengwo gicunjĩ o ta kĩu. Kama unapata shilingi 10,000, 3% ni shilingi 300 kila mwezi, uweke katika hiyo hazina. Pale mbele tutakusaidia vile utanunua nyumba. Kila mfanyikazi ambaye anaweka 3%, sheria itamlazimisha yule muajiri wake pia na yeye aweke 3%. Na sisi tutaanza kama serikali, all employees of government, wale wafanyikazi wetu ambao tuko nao karibu 1700, kila mfanyikazi wa serikali ambaye atatoa sehemu ya mshahara yake 3% kwa mambo ya housing, na sisi kama serikali tutampatia 3% every month. Mũbango ũyũ ũrarũmĩrĩra ũhotani ũrĩa President augĩte wonekete kuma watho wa NSSF wanjĩrĩria kũrutithio wĩra. Na kuanzia miezi 2 iliyopita sasa tunatoa 6% of everybody's salary, na employers wanatoa 6%. I want to tell you the good news. In just 2 months, we have doubled the amount of money that we are saving as a country. In just 2 months. President anyitĩrĩire atĩ no nginya bũrũri wĩcũranie ũhoro wa rũciũ na njĩra ya kũhonokia mbeca ũmũthĩ. Waswahili wanatueleza akiba haiozi. That is a very profound statement. And that is the culture of saving we want to build as a country. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Nwega Harun Njoroge wa Maina, tobe tuhumuke o hanini tu no nituracoka tuthii na mbere na mohoro mangĩ.
Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath, and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Urarikirie KCC na niurigetwo gwikatia kinyaneria kiroto giaku na guthomera Jordan College of Technology uria ni thukuru uri ngumo ya kuruta arutwo mehotanire twina kothi makiria ma 80 hitukie ni thirikari cia diploma certificate na artisan thini wa journalism ICT catering and hotel management tourism and travel business engineering fashion and interior design health social and applied sciences hairdressing and beauty short courses driving na igenyige weyandikithie thini wa April May 2023 intake iri rathi na mbere ni undu horo makiria Redin wa campus ito ya Kireu, Jordan Towers, Elimu Center, kana Alisa Plaza, Kwame Nkrumah Street, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET institution in Kenya. How do you keep your toilets clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Maisha yanaimarika kupitia Petans Driving School and Computer College. Mafunzo yetu ya driving ni ya hali ya juu. Nilipata mafunzo pale Petans Driving School, walinifunza professional driving. Hivi sasa mimi ni driver ambaye anafurahia mazao ya kazi ambayo anaifanya. Mimi ni daktari hapa Mayan Lifestyle Hospital. Mafunzo yangu ya udereva nilijisajili Petans Driving School. Ujisajili leo kwa kutumia simu yako *483*4#. Tutembele Nairobi Capital Center hapo Ambassador, Petans Plaza Campbell Town na kwingineko. Piga simu leo 0721328383. Nyororo kwa ugali moto geto kwa masonko basi unga ni gani niambie ni gani unga ni gani kama Suraha Premium. Mimi ni Bahati, walinijua kama mtoto wa mama. Siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Niuretha University hitukie niguo kinyaneria matanya maku. Zitec University makuheaga githomo kina miaka ya mawira kia masters, bachelors, diploma na certificate thini wa ICT, media, engineering, education, arts, social sciences na business and economics. Turea hitukie ni TVET kuheana practicals na kothi cia moko. Weyandikithie thini wa May 2023 intake no kinarira githomo giaku kuma kuri arutani mehotanire thini wa facility cia Kireu. Zitec University, invent your future. Kabuni ya Roiro Mabati Factory niyo kabuni ĩrĩa tongoretie harĩ ũthondeki wa mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati ma mĩthemba mĩingĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Nĩguo gwĩtia order yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro taũni kana ũtũhũrĩre thimũ 0111050700 na oho kenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Nilishikwa na kesi ya kushika mtoto wenyewe cha nguvu. Huyo dem nilimshika akitoka kanisa. Ilikuwa Sunday masaa ya jioni.
tugakunyita ugeni mitambo-ini o ringi tuthie na mbere na mohoro. Ngucanio ikonie urugamiriri na uramati wa mai ma demu ya Maragua gatagati ga kambuni ya Muasco na Muswasco ni ciakiriirie. Ngucanio ici ni igayukanitie atongoria na muingi wa Maragua na gutuma kugie na guoya ati ciahota kuhotomia utambia wa mai kuria gutari. Victor Kinuthia ni aratariria. Demu ya Maragua iria yakitwo wadi-ini ya Ngida gicigo-ini kia ubunge kia Maragua ni thirikari niyo kihumo kia ngucanio ya uramati wa mai. Mubunge Mary wa Maua akoretwo akihinyiriria ati niwe wahoire uria wari President Uhuru Kenyatta thutha wa matura maingi kwaga mai. Ni ndarowiriire Maragua Dam kuma kwi president uria urari kuo Uhuru Muigai wa Kenyatta na thirikari yake ria arari nayo administration negituhe Maragua Dam project ya bilioni 1 na thutha wa kurika kwa waki wa demu ino riu ciuria iria cieyumiritie ni iguru ria uramati wa mai mayo uria uragucanirio ni kambuni cia mai cia Muasco na Muswasco. Ithuĩ ta andũ a Murang'a tũtingĩkorwo tũkĩarĩrĩria andũ erĩ andũ marĩcoka maume kambuni icio na mathiĩ tondũ nĩ aruti a wĩra. Tũbataire gũkorwo tũkĩarĩrĩria andũ aitũ mekũneo mai atĩa mai na to makũnyua ni mai kinya makurima. Ni ngucanio igayukanitie nginya atongoria Maragua kuria gukoragwo na wadi 6, mubunge wa Maua na MC 3 makienda Muasco eheo wira wa kurugamirira mai maya na gucukira MC a wadi 3 gukorwo mahetwo mbeca niguo manyite mbaru kuramatwo kwayo ni kambuni ya Muswasco. Wezangu metikire tunyitanire nigetha andu aitu andu a Maragua mone kihoto ni tondu ni mabatie ni kuri MCAs amwe aitu a Maragua maguritwo magaikio muhuko magakorwo makiheo mbeca nigetha mathie makiraga andu a Maragua na andu ari angi ati Maragua kwina mai na gutiri. Tweka mathabu ni maratumirire makiria ma milioni 3 maheagero mundu ciringi 2000 magacoka makarugithiria mundu nguku na ngima. No na OMC acio maracukira arunao kuhuthirwo ni onjoria mena iganda nene Maragua aria marenda demu ino iramatwo ni Muasco ni undu wa itumi ciao kiumbe. Kwina andu mena biashara nene muno thiini wa Maragua town na nio marenda mai matwarwo Murang'a nigetha mahote kuhe biashara ciao. Icera-ini riake kaunti-ini ya Murang'a, minister wa mai Alice Wahome atigeire gavana Irungu Kang'ata murigo wa kuiguithania miena iri iria iragucania. Want to appeal to my colleagues to resolve the issue of Muswasco and Muasco. I know and the responsibility of doing that is actually upon the governor. Mugweto wa cabinet minister ni tawatho kuri ithui kuithio ni tugubuata uguo atwira wa kuensure ni kwagia thayu gatagati kandu acio mararwa thiini wa maundu megie mai. Tariki 11 mweri uyu Gavana Kang'ata ni atabanirie giikaro na urugamiriri wa kambuni ici cieri na kuringana na marua maria tuhithuritie Muswasco, Muasco, kambuni ya Kahuti na Gatamathi mahetwo nginya muthia-ini wa mweri wa Gatandatu ikorwo ciandikithitie ta kambuni cia muingi rungu rwa thirikari ya kaunti mugaru na uria cituire ciandikithitie ta kambuni cia andu kiumbe. Muingi ni umenereirie bara ici cia mai ukiuga itire na kiguni na kiria marenda ni gukinyirwo ni mai ma kunyua na ma kurima. Ithuĩ tutire na thina na uria uratuhe mai kana uria uratuteithia na maundu meithie sewerage. No thina witu wa mai na thina witu wa sewerage urorwo ni thirikari na njira nene. Angikorwo gwi kirumi angikorwo gwi thahu aikorwo kwi mugiro uronyita andu aria matari na tha na atumia aya na ciana ici. Kiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Goko kwa Alpha Mabati we customer witu we wa bata muno na nikio tuguthondekagira mabati ma kugita nyumba yaku magikiro kia iguru edit aria mohigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitwe ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa
22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na Keyuri Faro Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Tabaujire niki maya reka guku na gikorwe guku niki nithu tureka guku president kwagirirwo ni kumutige wika kiria wagirwo kuhura na tuta ni kumigiririria ndikaingire thiini wa nyanya ciaku tondu ni makwaria ma tuta yaingira kumiruta ni thina ni no nginya ndigire ati ndagutunya mwendwa wakwa urugirite kuikania nawe maita meri ndiragutiga nake. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. And now, final question. Which option provides anti-germ protection for your teeth for 12 hours? A, a helmet. B, a bodyguard. C, Colgate Total. 12 hours? You can call a friend. I'd like to call my dentist. Germs are the cause of many dental problems. Colgate Total with zinc and arginine attaches to the teeth like a magnet. Provides 12-hour anti-germ protection. So it is the obvious choice. The answer is Colgate Total. Colgate Total, 12-hour anti-germ protection. We munyiti ogeni Boma Mabati Factory Limited heana oda yaku online kugerera bomamabati.co.ke wamukire quotation hau Boma Mabati maturaga ihinda iraya mena hinya na nimahitukie ni kebs na mena marangi ngurani tukurehagira hatari marehi na mathaa 24. Boma Mabati Factory, mabati poa ni ya Boma. Oh, you're here. You waiting? Friends becoming family. Home-cooked meal. Ice-cold Coke. That's the recipe for magic. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. Aina gimeno na ikalile muno we. Wena kane kanini yogerera gima man. Hey tabai mukire haha heno horo mwega. Neguo gukuhotithia kugura buroti guku Top Care ni twagwithia thogora wa booking hare buroti citu ciothe nginya 50. Uhoro ucio ni wa ma ni tuthie inde mutwara kuri andu aya mari. Oh yes, guku Top Care twaga booking ni 50 na mu mathogora ri ni gutinangia tutigirire we ni we gwatira buroti. Toina mugunda juja wa 595 na Jos kani 395,000 only. Tosherera roiro kana utohorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa oigithia. Kenyans are winning big on shabiki.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Tuigire mathako-ini kuria a Kenya Kelvin Kiptum na Geoffrey Kamworol ni marikirie mari na mbemu na namba igire mahenya-ini ma mwaka uyu ma gutua ngongo ma London. Kiptum atwikite mutengeri wa keri thiini wa history gutengerana kwa mahinda manini akihotana mathaa meri ndagika 1 na second 26 akihitia record ya Eliud Kipchoge uria uhurire ngengere ya mahenya macio na ndagika 1. Kamworol arikirie na ari wa keri na riri Timarot Tola wa Ethiopia arikirie ari wa gatatu. Mdau bora kwa mara ya pili iko kwa akili yangu, basi nilikuwa na tarajia kukimbia vizuri. Kwanza kabisa mimi niko na furaha sana kwa sababu nimeweza kukimbia kumaliza namba 2 mbio za London baada ya kuwa na matatizo mengi. Weta ndio ilikuwa tatizo kwa kila mtu, but ilikuwa inategemea na bidii na vile ulikuwa unajikakamua.
Sifan Hassan niwe jorwa mahenyaine ma mwaka uyu ma gutua ngogo ma London akiandikithia mathaa meri ndagika 18 na second 33. Sifan wa bururi wa Netherlands atengerire rita ria mbere akuonekete gutorio ni nguraro ya kuguru ari kilomita 16 no eumiriria na guthie na mbere ahitukite atengeria ciange na kuma hau ndanarekia mweke ucio. Alem Maragua wa bururi wa Ethiopia niwe urikirie ari wake Rere Mukenya Perez Chepchilchil arekirie ari wa gatatu. Ilikuwa imejaa kabisa juu maybe ya maji. Unajua ilitunyeshea since from 10 kilometers to the end. Tulijaribu tuwezavyo but nashukuru Mungu kwa hiyo nambari 3 ambayo nilipata. Hata nashukuru Mwenyezi Mungu juu nimemaliza, nimekuwa namba 3 from injury but now na feel nimekuwa sawa sasa kwenda ku prepare for the next race. This is naweza sema hii ni race ya kwanza kushindwa nikiwa namba 3 but nashukuru Mungu I'm back. Na hau niho tugutirihira mohoro maitu ririkana Michael Jegane ukorwa gyo kadagika itari kunene thiini wa tafarira ya kirerembe goguo ngakuhoya wikare mitambo-ini ya Inoro TV retore kwa no agashi wa Murioki mutauri tuna njira ya cieko ni wa Ngare wa Macharia tuonane cihanda thaa 3.